Iratha cia mwanya mwiroreri witu twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu turathi na mbere na tabarira ya gukenga kenga na gicunji kiria ngukwirite gicunji kia mwico riu ni twaingira nigetha tukorwo tukimenyana na muini witu wa keri muthenya wa umuthi na ngehoka ni ratwarana na ithuega ikinya gwa ikinya na guthii na mbere gugutha ithatu we unjiroragira tondu ndanagwita no kanjitika uthii na mbere tu kunyitirira aini aya ndirakurehera ni tondu onao no mende muthenya umwe makagia ritwa na ugenda kwaraniria na ithuĩ no uthie kwa Facebook utwaririe kuhitukira page yetagwo Gikuyu Television na kana no ukihũthĩra 0721 890 311 iyo ni namba ya gutuma ndumiriri nguhi koguo watwariria ni tugukena tucokie ngatho no mugeni witu no arituhe namba yake na no arigitwira kaundu karia angienda tukorwo tukimuteithia niĩ njĩtagwo Makombe Pilot kiria ndĩrenda nĩ kũmũnyita ũgeni atugeithie na wona atugeithia nĩ gũcoka atwĩre maũndũ merĩ matatũ mũndũ gwĩtwo Jane kwĩrwo atĩa kwega mũno Makombe karibu gwa Gikuyu TV thank you mũno waigua atĩa nĩ gũka gũkũ ndaigua ndĩkuo mũno thank you mũno ona nĩ ũrona kagithithi gĩaku nĩ kĩrakenga thank you nĩ twakena mũno nĩ gũtũcerera ti kawaida na niĩ nĩ ngenagĩra ageni arĩa manjeragĩra nĩ tondũ gwĩ kũndũ kũingĩ mũno ũngĩthire no wona ũcere gũkũ gwa Gikuyu TV koguo nĩ njugaga ti kawaida na Ngai wa moya kũrathime na rĩu ngwenda wambe ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV wona wamũgeithia nĩ ngũcoka ngũrie ciũria igĩrĩ ithatũ karibu nĩ thank you mũno mwĩroreri wa Gikuyu TV nĩ njoketie ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo gwa Gikuyu TV mũthenya wa mũthĩ nduĩkĩte wa kũhostwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Makombe Pilot nĩ ngoretwo ngĩrirĩria mũno gũcemania nawe na Ngai nĩ atuĩka wa kũhingia rĩrirĩria rĩu na nĩ thengi mũno nĩ nginya nĩ ũndũ wa Diamond Achievers tondũ nao nĩ matuĩkĩte wa kuoya ikinya inene gũkorwo gwakwa haha ngacokia ngatho nyingĩ mũno thengi mũno rĩu Jane no twende kũigua ũciarĩirwo kũ kana ũciarĩirwo gũkũ Nairobi aca nĩ ndiciarĩirwo Nairobi njiarĩirwo mwena wa Nyeri County kũndũ gwĩtagwo Mũkũrũ-inĩ gatũra getagwo Mũthũthi-inĩ we mũndũ wĩrĩga gũkũ waimĩte kũndũ kũu ngwĩciria nĩwe kwĩna aini matiganĩte we na ũgaciarĩrwo Nyĩrĩ ũgakũrĩra kũu ngakũrĩra kũu hanini ngacoka ũkaumagara ũrĩ o mwana kana wĩ warĩkia mathomo niĩ ndaciarĩirwo kũu ngĩthomera kũu nginya primary ngĩcoka tũkiumagara tũrĩ famĩlĩ tũgĩthiĩ mwena wa Nyandarua na hihi naigire wetha ya matũra mau merĩ kwanza mwena wa Nyandarua na nĩkĩo ndorire ngiuga reke njũrĩre Nairobi igua rĩera rĩu mũtiraigua rĩera nĩ rĩarega na matwĩre atĩrĩrĩ kaũndũ ga kũina kana kũmenya no wĩine rĩ ũndũ ũcio wokire rĩ reke njuge ũndũ ũcio rĩ wokire kuma ndĩ mũnini kuma ndĩ kanaga kuma class 4 class 6 ndĩ class 6 niĩ ndathiaga ngaina crusade ngatongoria praise and worship na nginya ngekora ndĩrathaka nginya drum set ũguo kĩheo kĩu kĩambĩrĩirie nderealizire ndĩ class 6 nĩguo ndahotire kũmenya no nyine ũguo nĩ ũrĩũka gũkũ rĩmwe tũthakĩre ndarama ici hĩndĩ ĩyo ndathakaga tũngĩ twakĩrĩ kũu tene no rĩu mũno thaa icio ndoraga mũno kũina nĩ nyinaga ama worshiper na tatwĩre atĩrĩrĩ he kaũndũ wa gweta hihi rĩrĩa wambĩrĩirie kũina rĩ nĩ atĩa gwathire mũtũrĩre-inĩ waku tondũ nĩ ndaigua wagweta Diamond Achievers na wakiuga atĩ nĩo matũmĩte ũkinye gũkũ Gikuyu TV hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩmaganĩra kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngiuga nĩguo magũteithĩtie naguo ingiuga mandeithĩtie na rĩrĩ niĩ nyĩmbo ciakwa ndambirie ndĩrarekondire 2016 na nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ wĩra-inĩ ũrĩa ndĩrĩ ndirahota kwĩ market ndirahota gũthiĩ kũrĩ andũ ndĩmenderie nyĩmbo rĩu ngĩigua ngĩmaigua media-inĩ ngiona ndathikĩrĩire ngona ta tarĩ ũndũ wa ma rĩu rĩngĩ ngĩigua andũ nĩ mathire China ngĩteng'era kuo ndateng'era kuo ngĩthiĩ ngĩheo kodi cia nyĩmbo ciakwa na ngĩambĩrĩria kwenderia andũ na ngĩona nĩ kaũndũ kega tondũ nyĩmbo ciakwa irakinyĩra andũ o harĩa marĩ ona itagũbatara gũkorwo ngiumagara gũthiĩ kũrĩo nĩ ũgũtũhe kodi ĩyo mũndũ ũngĩenda gũkũgũrĩra rwĩmbo akorwo agĩkũgũrĩra no mbere ndaya nĩ kwenda tũikĩrie o hanini no tũtanaikĩria rĩ tũhutĩrie rwĩmbo rwaku hanini tũigue ũguo wĩinaga
Mimi si yule wa jana, mimi si uliyejua. Yesu kanipa jina jipya, yeye ni mwokozi wangu. Haleluya. Thank you. Mwiroreri ndikona kuga mageria-inĩ ma kumwĩtĩkĩria thiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ ndaigua gũkũ no tũrikĩre mũno thĩinĩ wa studio. Ndona rĩu nĩ kwambia gũcenjia na wakĩigua kĩndũ kĩrĩa ũgũkorwo ũkĩvũtĩra nĩ kĩndũ gĩthaka, nĩ rwĩmbo rũthaka, koguo nĩ wega ũmũvũtĩre. Angĩigua rwĩmbo rũu athiĩ China nĩ tondũ wa kũmũikĩria kura, no akene mũno na akũhoere Ngai mũno. No mbere ndaya tũkamba kũikĩria o hanini tu nĩgetha twĩrorere rwĩmbo rwake. Twĩrorera rwĩmbo rwake nĩ tũgũcokereria haha atwĩre atĩrĩrĩ, tũreka atĩa nĩgetha tũmũikĩrie kura nĩgetha agĩthiĩ bũrũri wa China kana kũrĩa kũngĩ nĩgetha akĩiguo nake nĩ akĩra mĩhaka kana itoka cia bũrũri wa Kenya. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, nayo tabarĩra nĩ ya gũkenga ĩkũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Tũikĩrie tũgũcokererie. Thank you. Mwiroreri nĩ twacokereria niĩ na mũgeni wakwa Jane na tũrĩ akenu na ngĩhoka onawe nĩ ũrathiĩ na mbere ũgĩkenaga. Na we mwiroreri nĩ njũĩ nĩ ũreuria ciũria nyingĩ mũno, no ciũria ciaku anja yaku rĩu nĩ ndĩrenda tũcokerio nĩ Jane. Mũndũ ũgwĩtwo Jane, kwĩna andũ aingĩ maratwĩrorera na kũrĩ andũ mainĩte magacoka magakua ngoro, kana kwĩ andũ marenda kũina na magacoka makaga njĩra, makarigwo atĩrĩrĩ gũthiagwo atĩa studio, mũndũ ambagĩrĩria ha, mbeca ici ciĩragwo cia kũrekondi mũndũ arutaga kũ? Na nĩ ndaigua atĩ Diamond Achievers nĩ mararekondera mũndũ rwĩmbo tũhũ. Hihi ndiũĩ kana ũkwambĩrĩria na gũtũhe namba ya Diamond Achievers tondũ tũtihota gũtarĩria mũno nĩgetha mũndũ ũngĩenda rĩ kana mũndũ ũngĩenda gũtarĩrio makĩria rĩ ambe amahũrĩre tũhe namba ya Diamond Achievers. Okay, mwiroreri no nyende gũkũhe namba ya Diamond Achievers nĩ 0799 230 Cokera. Jokerio rĩngĩ 0799 230 Thengiũ mũno na no nyende gũkũria atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũu rwaku ndaigua rwega ũguo rĩ nĩgetha andũ magũikĩrie kura rĩ nĩkĩ andũ mareka? Okay, mwiroreri ũgũthiĩ ũkũgũra rwĩmbo rwakwa na through M-Pesa, ũgũthiĩ M-Pesa lipa paybill, ũthiĩ lipa na M-Pesa paybill, account business number ũgwĩkĩra 86 57 60 ĩrĩa nĩ ya mũndũ wothe ũrĩ thĩinĩ wa competition ĩrĩa tũrathiĩ China. Arafu hau ha account number ũgwĩkĩra code ya rwĩmbo rwakwa rũrĩa nĩ JGVM 742. Njokere rĩngĩ kodi JGVM 742. Mwiroreri warĩkia gwĩka ũguo wathiĩ harĩa ha amount no wĩkĩre any amount kumania harĩ ngiri gũthiĩ na igũrũ rĩa ũkũigua Ngai agũteithĩtie kũndathima na watuĩka wa kũnivotera ũguo noguo ngũkorwo na kanya ga gũthiĩ China. Mũndũ wĩna merĩ ndagaikie? Ona mũndũ wĩna merĩ ikie no mũndũ agĩikie kũringana na ũrĩa arathimĩtwo. Thengiũ mũno. Na hihi ũngĩthiĩ China rĩ nĩ atĩa ũngĩigua na ngoro yaku? Ke njuge mwaka ũyũ kĩambĩrĩria rĩ nĩ ndĩramenya nĩ mwaka wa maũndũ manene, nĩ mwaka wa gũtherema. Koguo niĩ ndathiĩ China nĩ ndĩramenya nĩ ngũthiĩ na ngũthiĩ ndĩ mũini na thiĩ nginya ndĩ na maũndũ mangĩ ma kĩbiacara. Thengiũ mũno. Na nĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tondũ wa macambĩki maku nacio marathiĩ na mbere kwenda wĩini waku, no twende umere atĩrĩrĩ nyĩmbo ici ciaku rĩ mũndũ angĩcibatara angĩciona ha? Okay, nyĩmbo ciakwa mũndũ angĩcibatara no athiĩ YouTube. YouTube ũthiĩ type Jane Gerard nĩ ũgũkora nyĩmbo ciakwa ciothe kũu. Jane kanya ingĩkũhe nĩ tondũ wa gũkorwo rĩngĩ na mũndũ ũmwe kana erĩ tu ũngĩenda kũgeithia na gwĩcokeria macambĩki maku ngatho. Itambĩte kũgeithania nĩ ngwamba kũhe mwĩroreri wa Gĩkũyũ namba yakwa nĩgetha angĩenda kũnginyĩra no anginyĩre. Namba yakwa nĩ 0724 226 840. Nake mũndũ nĩ ũngĩacokera rĩngĩ 0724 226 840. Arafu no nyende gũcokeria Diamond Achievers ngatho mũno na onawe Pilot nĩ ũndũ wa kũni host mũthenya ũmũthĩ na nduĩke no wa gũcokeria ngatho andũ a family tuna ndĩmageithie mũno harĩa marĩ. Ndĩna my brothers atatũ me diaspora na nĩ njũĩ nĩ marandĩnjĩrorera. Ngai amarathime mũno tondũ nĩ makoretwo marĩ supporter
supporters akwa muno nduke wa kugeithia my mom and dad mari kuria mukuru-ini Mr Humphrey na mam Dolcas geithie my sister witagwo Gladys ndimwendete muno njoke geithie muthuri wakwa nyendete muno ni ucio witagwo Gerard na geithie my son etagwo Wilhelm na Ngai amarathime muno na akigeithia ni Gerard ndageithika muno ndamugeithio haria nditho ndenda wini waku ringi ni ngwenda o ringi tagutiria hangi njigue kana na hihi no riu rwega gutie rungi gutie rungi o hanini tu okay Jetago murathime wetago murathime twetago warathime niguo Ngai ekuga ndukarora uria ndarie we murata wakwa ukahe maritwa matigaine tondu rucio rwakwa nironenema ne darega haleluya tago murathime niguo twerwo na ungitikia ciugo icio ni kuhinga thiini wa muturire waku na wakwa na wa mundu gwitwo Jane tondu ni kwirathira rerathira mundu murathime no athie China mundu uyu no ahote guikarira ndege na no umiririe mathaa mau mothe guikara ndege-ini koguo ni wega tumutamburukirie guoko anginya bururi wa China agacoka o haha atucokerie ngatho ni ngucokerie ngatho mwiroreri twendete wa Gikuyu TV tondu woguo wetikira guikarania na ithuĩ ni tũĩ kwĩna ceceni nyingĩ mũno no ũgatua itua rĩa kũhingũrĩra TV ya Gikuyu TV na makĩria tabarĩra ĩno ya gũkenga na toguo ngũkwĩrĩte nĩ atĩ tabarĩra ĩno ĩkũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ aini acio ndarehe nĩ wega magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na mekũgĩa mwĩhoko mambĩrĩria kuona atĩ nĩ ũramavũtĩra nake Ngai ũrĩa ũrathimanaga no akũrathime niĩ tũgacemania gũkũ rĩngĩ mũthenya wa Sunday ta ithatu nginya thaa ithano thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga Sunday edition Gĩtagwo Makombe Pilot na handũ-inĩ ha mũndũ gwĩtwo Eriko Muturi na mũndũ gwĩtwo Ibrahim Mushiri na mũndũ ũgwĩtwo Alvin Wachira nĩo maruta wĩra mũnene gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ ya gũkinyĩrĩra wega gakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega nĩ tũkwendete Ngai wa muoyo arokũrathima thengi mũno Jane amen Ngai akũrathime arathimwo mũno amen